Minyamariko na moritũ maria makoretwo magumeire atumia kuma kaunti ya Narok hindi ya kugia ciana yahota gukinya muthia thutha wa thirikari nene kwambĩrĩria mũtaratara wa guteithĩrĩria atumia kugia ciana rungu rwa mubango wa Linda Mama. Irene na Muyaka kuma gĩcagi-inĩ kĩa Libson kaunti-ini ya Narok ni umwe wa atumia aria magunikite na mubango wa Linda Mama. Ni ugite mubango uyu ni ugukorwo na uteithio munene kuri atumia aria mohete nda, kuona hau kabere atumia ni maragiĩkaga magĩetha mbeca cia kũrĩha motungata ma thibitari. Linda Mama imekuwa ikinisaidia. It covered my bills when nilikuwa na deliver, and after delivery clinics zote zimekuwa paid for. Hakuna kulipa clinics. Esther Sinzore kuma gĩcagi-inĩ kĩa Majengo onake ni umwe wa atumia aria magunikite na mubango uyu. Niorĩtie atumia aria mohete nda mekirire kwĩyandĩkithia mubango-inĩ wa Linda Mama, kuona ũrĩrũgamagĩrĩra motungata thibitari-inĩ cia mũingĩ o hamwe na cia andũ kĩũmbe. Inasaidia sana wa mama. Nilienda kujifungua nilikuwa nadhani nitaitishwa pesa, lakini nashukuru kwa hiyo kadi ya Linda Mama hakuna kitu yote nililipa. Nilijifungua vizuri, gharama yote ikatolewa hapo kwa hiyo Linda Mama. Hakuna hata senti hata moja niliitishwa. Na nashukuru hivyo, nashukuru sana kwa wale watu walitoa hiyo kadi ya Linda Mama, na washukuru sana. Aikari ya kaunti ya Narok ni macokeirie thirikari nene ngatho kuumana na itemi rĩao rĩa guteithĩrĩria atumia aria mohete nda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangu wa Kanyi.